Kaunti ya Uasin Gishu kure turacemania na mundu gwitwo Duncan Wanga agitutariria atiriri ahoria biashara ri na aikari a kure Uasin Gishu ri ni mararumirira mawatho maria magathikitwo ma kugiririria gutherema gwa COVID-19. Duncan Wanga mwarone waku tutariria Uasin Gishu maundu maikarite atia? Wega muno jogu de county no ya Uasin Gishu ni kwarahukire wega na turakenera riwa riri reto nĩ Ngai muthenya wa umuthi na twina ugima wa mwiri na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio na kuma bũrũri hote kũhingũrwo andũ kuma Mombatha na Nairobi andũ kana ikaria ha Uasin Gishu nĩ makeneire ũhoro ũcio tondũ aingĩ ao maruga biashara ciao nĩ igũtherema na nĩ magũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũrĩa ũbataire. No kĩroko kĩa ũmũthĩ turokire kuona kana andũ nĩ maigĩte mĩtaratara ĩrĩa twĩrĩtwo nĩ rũhonge rwa ugima wa mwĩrĩ mũndũ ikarie kana maige mitaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ũrĩa wa mbere nĩ kwĩhumbĩra maniũrũ na kanua nĩguo matikahote kũgwatania mũrimũ ũcio makĩaria. Na nĩ tũthire kũndũ gũtigaine ta haha ndũgamĩte nĩ street ĩrĩa ĩkoragwo na ahũri biashara aingĩ mũno na twahota kuona andũ arĩa maroka mwena ũyũ aingĩ ao nĩ mahote kwĩhumbĩka mahotete gwĩkĩra tũtambaya tũrĩa twa kanua kana face mask na aingĩ ao ũngĩona wega maigĩte social distance gũtirĩ mũndũ ũraikara hakuhĩ na ũrĩa ũngĩ na andũ aingĩ ũngĩona gũtirĩ mũndũ ũrageithia mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ithuĩ nĩ twakĩmenyerete kũgeithania mũno tondũ tũkĩrĩ Africa. Ngeithi thikũ ici nĩ iria cia rĩera-inĩ kana cia mwathani agocwo ũguo ũgĩthiaga kũrĩa ũrathiĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 wakĩrehire maũndũ maingĩ gũcenjia. Na oho nĩ tũthiĩte kũndũ gũtigaine ta kana kũrĩa kũingĩragwo ta ngoroba-inĩ kana manyũmba-inĩ na tũkona andũ nĩ maigĩte thabuni na maĩ ma gwĩthamba kũndũ gũtigaine ta haha ũngĩingĩra nĩtũrona no nginya wambe wĩthambe nĩguo ũingĩre kũrĩa ũrathiĩ kana korwo ũrenda kũgũra kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno no nginya wambe wĩthambe. Ũyũ nĩ thabuni na haha nĩ maĩ maigĩtwo ũguo no nginya wĩthambe nĩguo ũhote kũingĩra kũrĩa ũrenda kũingĩra nĩguo kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũguo tuthiĩte na mbere kuona andũ magĩthiĩ na mbere na gũkũ thĩinĩ nĩkuo indo nyingĩ ikoretwo ikĩendio kana nduka nyingĩ kana biashara nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Ũguo nĩ kuonania atĩ andũ nĩ maiga mĩtaratara ĩrĩa igĩtwo wega nĩ thirikari tondũ twĩrĩtwo nĩ ithuĩ tũbataire kwĩmenyera nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathiĩ na mbere gũtherema na arĩa marakiuma Nairobi magakĩrwo maige mĩtaratara o yo ĩigĩtwo. Na haha Uasin Gishu tũtitigĩtwo thutha nginya hoteli-inĩ ndũngĩona andũ aingĩ ũrĩa mamenyerete gũikara makaiga metha nyingĩ hamwe ta mũcemanio. Ndũngĩona mĩcemanio ũcio mĩthenya ĩno ya COVID-19 na nĩ ũndũ tũthiĩte na mbere kuona atĩ andũ nĩ maramenyerera mũno. Ũyũ nĩ mĩtaratara ĩrĩa ithuĩ nĩ tũthiĩte na mbere kuona kana nĩ ĩrakĩiguo kana andũ mararũmĩrĩra mĩtaratara ĩno ĩigĩtwo nĩ rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ona andũ aya maragũra gũtirĩ mũndũ ũrakuhĩrĩria mwendia kana indo itigaine iria cirendio marenderio kana ũkeyonera ũrĩa ũrakwenderia aikarĩte haraihu we nawe ũkegũrĩra wĩ haraihu. Gũtirĩ mũndũ ũrakiuga atĩ gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩ ndoĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Ta tũrona ũmwe wa mwendia haha ena ga sanitizer gake ũkĩingĩra na gũkũ thĩinĩ no nginya ũhũthĩre ga sanitizer gaka no nginya ũkorwo wĩna sanitizer nĩguo ũhote kũgũra indo itigaine. Aya nĩ endia a nduka thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu makĩiga mĩtaratara yao kuona atĩ andũ matirakorwo na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũguo nĩ tũthiĩte na mbere kũiga mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ njogu kuona atĩ nĩ tũraikara wega na tũgethema na mũrimũ ũyũ. Tũraigua andũ aingĩ mũno nĩ marakua nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ kana kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ thĩ ng'ima na haha Uasin Gishu tutihotete kuga atĩ mũrimũ ndũrĩ kuo. Tũramenya mũrimũ wĩ kuo na arĩa marauma Nairobi tũramonia akorwo nĩ tũmoĩ tũgakĩmera gũkũ nĩ tũrethamba tũgekĩra face mask na tukahota kũiga social distance. Tutirageithania ũrĩa twageithanagia hau gabere ona mathiko tũrathiĩ ndagĩka 15 kana tutirathiĩ makĩria wa mathaa merĩ ũrĩa twamenyerete hau gabere na nĩ maũndũ tũrathiĩ na mbere kuona kana andũ makĩiga social distance tondũ thutha wa bũrũri kũhingũrwo nĩ tũramenya mũrimũ ũyũ wahota gũtherema mũno na andũ aingĩ mahota kũnyitwo nĩ mũthima nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ũguo njogu nĩ tũigĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩbataire kũigwo nĩguo kuona mũrimũ ũyũ ndũragĩtũgwata ona andũ arĩa marakiuma Nairobi nĩ tũrakĩmera
kana Mombatha twakimera moka tunyitanire nao niguo murimu uyu ndugathereme thiini wa matura-ini maitu. Kuma kaunti ino ya Uasin Gishu ngegucokia studio. Nĩ ngatho mũno Duncan Wanga nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia ũrĩa kaunti ĩno ya Uasin Gishu ĩregariũra. Na rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Nyĩrĩ Wahu wa Ngũgĩ nake agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ andũ marakinya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyitana mĩgwate. Wahu wa Ngũgĩ wĩ mwega rũcinĩ na nĩ andũ arĩkũ aya? Ndi mwega mũno Njogu, Nyĩrĩ gũkĩrĩ na heho no tũkĩrĩega na nĩ kũrĩ na arũme atano maragĩkorwo magĩkinya igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No arikana mũthenya wa ira ndiratindire igoti-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ kwahana ta tũgũtinda igoti-inĩ. Arũme aya nĩ arĩa magĩkoretwo magĩkinyita andũ mĩgwate kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na maragĩkorwo magĩkĩruta wĩra ũcio kwa kahinda we no maragĩcoka marakiuma kũu maroka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na mũthenya wa ira kana mũthenya wa ira maragĩkorirwo magĩgĩikio ngono haha taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa maragĩkoretwo magĩgĩbanga gũgĩkorwo magĩgĩikia mũndũ ũmwe ngono, mũndũ ũrakuaga na tũkari tũtũ tũnini na niho maragĩkorirwo magĩkĩhobanĩrio nĩ maabithaa borithi na maragĩikio ngono. Ndagĩkorwo ngĩaria na OCPD wa kaunti ya Nyĩrĩ etagwo Paul Kuria ndagĩka nini hĩtũku na agĩkorwo agĩkĩnjĩkĩra mũkonde kana agĩkĩnjĩra atĩ nĩ andũ acio nĩ magĩkorirwo magĩikio ngono mũthenya wa ira na nĩ mahotete ku identify nĩ andũ arĩa magĩkoretwo magĩgĩikio makĩnyitĩte mĩgwate na magakiuga nĩ waya. Ona agĩkorwo akĩnjĩra atĩ nĩ gũkuma andũ nginya kaunti ya Murang'a magĩkorwo magĩũka ku identify andũ acio kana gũ testify kũrĩa igoti-inĩ magakorwo magĩkinyio igoti-inĩ mathaa-inĩ maya. In fact haha tũrĩ thaa ici ndĩramenya nĩ makinyĩtwo igoti-inĩ na agĩkorwo akĩnjĩra atĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ makidnapĩte andũ maigana ũna kana nĩ manyitĩte mĩgwate andũ maigana ũna. Ica ikuhĩ maragĩkoretwo magĩkidnap mũndũ ũmwe harĩa Marua mathiĩ kũmũte itũra rĩa Kamatongu. Kamatongu ĩrĩ Mũiga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni West na nĩkuo maragĩkorirwo magĩkora mũndũ ũcio. Ũcio ũngĩ nĩ mũtumia wakinyitĩirwo mĩgwate kũrĩa mwena wa Murang'a no kwao nĩ Uthaya na Uthaya ĩyo no maragĩkoretwo magĩkĩnyita andũ angĩ mĩgwate na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ maragĩkorirwo magĩgĩkio ngono nĩ makĩrarĩte nĩ makĩũrĩtio ciũria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. O toguo ndakorwo ngĩkwĩra Njogu wa Njoroge marĩkanio nao gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magũkorwo magĩtransportwo kana magĩkorwo magĩkuo nginya mwena wa Murang'a na kuo makarĩkie cira ũrĩa makĩrĩ naguo magakiugie hihi magĩcokie ciũria cigana ũna na kũu nĩkuo maragĩkoretwo magĩkĩruta wĩra mũingĩ wa gũkorwo magĩkĩnyita andũ mĩgwate. Njogu wa Njoroge tukiuma ũhoro-inĩ ũcio ũrĩa tũgũkorwo tukĩrũmanĩrĩra naguo mũthenya mũgima mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ andũ a itũra rĩa Milimani nĩ marakaya nĩ ũndũ wa baruti iria irakĩhũrwo nĩ Mũchina kũrĩa Kwale ciĩtagwo iraca cia Mũchina kũrĩa magĩthĩaga mahiga. Nĩ marakiuga atĩ nĩ iratũra nyũmba ciao. Nĩ ndĩrathire kuona ndĩrakĩona nginyagia mbica cia ũrĩa nyũmba ciao igĩatũkĩte. Marakiuga atĩ no mende thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na andũ acio magĩkanio gwĩka ũndũ ũcio. No ũrũgamĩrĩri wa iraca icio ciothe iria cirĩ kũrĩa mwena wa Chaka na hau mbere hanini marakiuga atĩ o wĩra ũrĩa marutaga wĩra na baruti iria cikoretwo ikinyanĩirie ikĩro na nĩ cihĩtũkĩtio. No marakiuga atĩ acio marauga nyũmba ciao nĩ njatũku nĩ gũtukania matagĩkorirwo magĩtukania mũthanga na thimiti wega. No ĩyo nĩ ndeto nayo tũgĩkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ harĩrĩirie rũgano rũu ruothe nĩ rũgũkorwo rũgĩthiĩ rĩera-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrakĩhoka atĩ andũ acio nĩ magũgĩkorwo kĩrĩro kĩao gĩgĩthikĩrĩrio na mũthenya wa ũmũthĩ makĩrĩ na mũcemanio na ene iraca na China arĩa makĩrutaga wĩra mwena ũcio wa Chaka. Tũrĩ o hau Njogu wa Njoroge tũgĩkĩingĩre mũrimũ-inĩ wa COVID-19 kana meharĩrĩria ma kaunti arĩa magĩkinyĩte igũrũ rĩgiĩ COVID-19 rĩrĩ bũrũri ũkĩrĩ mũhingũre. Thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ kũgerera gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na rĩgĩtarĩ mũnene na ũrĩa ũkĩrũgamĩrĩire marĩgĩtarĩ etagwo Newton Wambũgũ ndaragia nake mũthenya wa ira akĩnjĩra atĩ nĩ meharĩrĩirie kwĩna marĩrĩ marĩa makĩigĩtwo ma isolation marĩrĩ 300 nĩ kũrĩ na marĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩ marĩ gũkũ Nyĩrĩ haha KMTC na nĩ kũrĩ na mangĩ marĩ kũrĩa Mount Kenya Hospital. Koguo ũguo nĩ kuga atĩ
thirikari ĩno nĩ iharĩrĩirie na njĩra njega. Oho nginyagia ICU kũrĩ na marĩrĩ matandatũ thibitarĩ-inĩ wa ICU cia thibitarĩ ici cia thirikari, na macio mangĩ maikinya 8 marĩ thibitarĩ-inĩ private kana mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa makĩ-identifyĩtwo na makĩigwo kando. Na tukakiuga atĩ Njũgũa Njoroge andũ mathiĩ na mbere na kwĩmenyerera mũrimũ ũyũ ti itherũ na nĩ mawĩkuo, wakiona namba iragĩthiĩ na mbere na kuongerereka o gwakĩa kana o mũthenya thutha wa bũrũri gũkorwo ũkĩhingũrwo. Na koguo ũrĩa mũtongoria wa bũrũri agĩkorirwo akiuga atĩ nĩita kana nĩ ũndũ tũbatiĩ kũwoya ũrĩ witũ kĩũmbe, we ũkemenyerera na ũcio ũngĩ nake akemenyerera, we wĩmenyagĩrĩre haku ũcio ũngĩ nake agĩkorwo agĩka taguo. Njũgũa Njoroge mũthĩ ndiuma na maũndũ maingĩ, tucemanie mũthenya wa Jumatatũ gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Reke tũgethe kahũa, kwĩna heho nyingĩ mũno na nĩ kũrathuthua na ndicenjetie rĩtwa, njĩtagwo Wahua Ngũgĩ. Kinyagia mũthenya wa Jumatatũ mwaro nĩ waku Njũgũa Njoroge. Ona nginya kwĩna kabura karoira, thiĩ wethe kahũa nĩ gekũrehe ũrugarĩ mwĩrĩ. Tukiuma kaunti ya Nyĩrĩ, reke tũthiĩ kũrĩ njirani a Mũrang'a harĩa Wambui Mwangi wa Wokabi nake aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ kũrathimwo nĩ guoko kũrĩa kũheanaga. Wambui Mwangi wa Wokabi ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, na nĩ marĩkũ watũharĩrĩria kuma Metumi Ndigimagũrũ? Ndĩ mwega mũno Njũgũa Njoroge na Nyawĩra, kaunti ya Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho na tũtianangĩte. Kĩroko kĩega kũrokire heho na thatũ, no macio mothe matiragiria tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ muoyo, na mũno makĩria gũkorwo atũgitĩrĩte kumana na kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩ kuo gĩa COVID-19. Gũkũ kaunti ya Mũrang'a Njũgũa Njoroge ũmũthĩ ndĩrakũrehera riboti ya kĩeha, riboti ya tha, tondũ Alfred Maina ũngĩonia Njogu harĩa, Njogu ũngĩrora ĩno nĩ nyũmba ucio urona agithie, na nĩ nyũmba ndakora nĩ ũhoro wa tha, tondũ ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa arĩa matarehota, ũhoro wa thĩni na ũrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo nĩ arĩa marĩ na mahinya. Nĩ tondũ mũtumia ũyũ akoretwo agĩikara nyũmba ĩno Njogu Koronania no nĩ riboti ya kĩeha, riboti ĩgiĩ thĩna, na nĩ njũĩ Wambui Mwangi nĩ ũgũtũrehera riboti ĩyo nĩgetha andũ a wendi mwega no tũhote gũkinyũkia makinya ma gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo na rũgano rũu rũrĩa ũgũcoka gũtũrehera. No twarora tuona network ĩyo ndĩratwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩnyitanĩra. Aya, nĩ tũgũkorwo ningĩ ririkana no tũgũthiĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru kũrĩa nake tũkũnyitanĩra na Wang'ombe wa Maina nake agĩtũtarĩria marĩa me kaunti ya Naikuru, na no tũkũgeria gũcoka kũrĩ Wambui Mwangi. No kahinda-inĩ gaka Wang'ombe Wang'ombe wa Maina ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, Naikuru kũhana atĩ? Thank you muno Njogu, na nĩma ũmũthĩ kana thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kĩrĩa tũrakorwo tũkĩrongoreria ũmũthĩ nĩ maũndũ megemainie na ũthondeki wa bajeti kana ũharĩrĩria wa bajeti ya mwaka wa 2020-2021 na ĩrĩa ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ citiganĩte, kana ũrĩa mũbango ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũharĩrĩrio thĩinĩ wa kaunti citiganĩte thutha wa thirikari nene gũkorwo ĩkĩthoma bajeti yayo ya mwaka ũyũ tũrorete. Na kumana na ndeto ĩno kwĩna mũndũ ũmwe kana mũikari wa kaunti ya Naikuru na ũrĩa ũtetetie mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kana mũtaratara ũrĩa wakorirwo ũgĩtwarithio na mbere harĩ ũngania wa mawoni ma mũingĩ kana uge wa mũingĩ harĩ ũthondeki wa bajeti ya mwaka ũyũ. Ririkana kũringana na gatiba ya bũrũri no nginyagia mũingĩ ũkorwo ũkĩheo kanya, no nginyagia mũingĩ ũkorwo ũkĩheana woni wao wĩgĩmainie na ndeto iria kana mĩbango ya ũthii wa na mbere ĩrĩa magĩkorwo magĩbatara ĩkorwo ĩgĩkĩrĩrwo makĩria matũũra-inĩ. Na kumana na ndeto ĩno nĩ gũkoretwo na kĩng'ũki gĩa COVID-19 na kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩrigĩrĩria ndeto ng'ima ya ũhoro wa gũtabania mĩcemanio ya ũngania wa mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ kana ũngania wa mawoni ma mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ, na kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru yakorirwo ĩkĩũria mũingĩ hihi ũkorwo ũkĩandĩka kĩndũ gĩtũ memorandum kana marũa megemainie na ndeto iria mangĩenda cikorwo ikĩrongorerio ciao kũrĩa matũũra-inĩ, na nĩgetha makorwo magĩcineana thĩinĩ wa kaunti kana thĩinĩ wa mawabici ma kaunti nĩgetha ikorwo ikĩrehwo hamwe harĩ ũthondeki wa bajeti. Kwarĩria haha gũkinyĩria haha ũharĩrĩria wa bajeti ya kaunti ya Naikuru ũrĩ rungu rwa kamĩtĩ ya kũharĩrĩria wa bajeti thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ĩno ya Naikuru, na arĩa maragĩkorwo hihi makĩaranĩria na mwena na rũhonge rwa executive nĩ wabici ya governor harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthondeka ũmwe na ũrĩa ũngĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hihi bajeti ĩno yakorwo ĩgĩthomwo na ĩkĩrehe mbica ũrĩa mũingĩ wakorwo ũgĩbatara
irabatara kana ikirehe mbica ya kiria muingi kana ona kiria mibango ya uthii wa na mbere iria muingi urabatara kuria matũra-inĩ no igũrũ rĩa ũguo kwĩna mũndũ muumĩrĩte na gathi igoti-inĩ rĩa Naikuru na harĩa tũhandĩte ihinda-inĩ rĩrĩ na kwandĩkithia cira wa naihenya akiuga atĩ mũbango mũgiĩ wa ũharĩrĩria wa mawoni kana kuoya mawoni ma mũingĩ no kũrĩ ũgĩtabanio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũngĩjĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV njĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩaranĩria nake na njĩra na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria makĩria mũno kĩrĩa we arakorwo agĩbatarania na nĩ gũkorwo na kwagĩrĩre na mageca marĩ ũharĩrĩria wa bajeti ĩno na nĩ atĩ hihi arenda igoti rĩkorwo rĩgĩka na nĩ mĩbango ĩrĩkũ arenda akorwo hihi ikorwo ĩgĩkinyanĩra nĩgetha bajeti ĩno ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra na ihenya. Labda kwa Kiswahili utaanza tu kwa jina, ni wapi hapa ambapo uliona kwamba kuna kasoro katika hali ya kuandaa bajeti ya 2021 na ni yapi ambayo unataka labda iweze kuangaziwa kabla ya hii bajeti iweze kupitishwa na bunge ya kaunti ya Nakuru? Okay, mi kwa jina naitwa Laban Msundi na mi kwa jina naitwa Laban Msundi, ni mimi mkaji wa hii Nakuru town, na kuna kitu ambacho mimi nimeona katika budget making process ni kwamba sisi kama raia hatujahusishwa. Na katika katiba ya Kenya inasema kwamba kwa kila jambo umma inastahili kuhusishwa. Na ile jambo ambalo katika budget making process ni kwamba umma hajahusishwa. Na ile jambo ambalo na kaunti inasema kwamba mambo ya COVID-19 ya kwamba imetuma na zile sheria ambazo zimewekwa, lakini ni kwamba county government inastahili come up na proactive ways ya kuhakikisha kwamba sisi kama umma tumehusishwa, kwa maana the end result ya budget inastahili kureflect maoni ya mtu wa kawaida ule wa chini. Yeah. Labda mtu anaweza jiuliza, kabla mfike kotini mlikuwa mmejaribu kufikia ofisi ya uongozi wa kaunti kuweza kufahamisha kuhusu malalamishi yenu na labda mlipata majibu? Okay, kabla tujaenda kotini, ile kitu ya kwanza tulijaribu kufanya ni kwamba tuliandikia Minister for Finance, tukakopi hiyo budget kwa director wa budget making process. The same letter ikakuwa copied to the county assembly. Lakini tulijaribu kufuatilia, unfortunately kujakuwa na feedback. No response was given unto us. So tukashindwa namna gani? Ni kwamba ni kama wali ignore our decision, because katika suggestion tulikuwa tumesema kwamba tungependa county government come up na some proactive ways to make sure kwamba umma imehusishwa, lakini hawakuweza. We gave solutions to that problem but they never consider the solution ama suggestions ambazo tumekuwa tumepatiana. Na tukaona kama wanaendelea tuna budget kutengeneza na kupeleka kwa assembly. Now from there tukakimbia kotini na already the case is in court. Tuwezi tukazungumza in details, but I just want to give you nataka kuwapatia the highlight mahali ambapo tumefika, what informed us na mahali ambapo tumefika. Right now tumepatiwa maombi yetu ni kwamba tulikuwa tumeomba kwamba waweze kuweka injunction, the budget to be suspended until the case is heard and determined, but wamesatisfy ya kwamba kesi yetu is as urgent. On top of that ni kwamba wametupatia direction ya kwamba on 15th which is next week on Wednesday ni kwamba tutakuwa kotini, koti ipatie direction of how the case will be taken care of. Tukimalizia, kuna mahali ambapo nilikuwa nimetaja kwamba kaunti ilikuwa imeambia wananchi waweze kuandaa memorandum zao kule mashinani kuzifikisha katika ofisi za kaunti. Huoni kwamba hii ilikuwa njia mwafaka tu moja ya kuweza kuleta maoni ya mwananchi katika kuandaa bajeti ya mwaka huu? Tuliona ukweli ni kwamba tuliona hii advertisement, but ukisoma county revenue bill inazungumza is clear kwamba budget making process inastahili kuanzia katika ward level, and everything, kila kitu inastahili kufanyika katika ward level. Consensus, public participation is all about engage, give and take, disagree to agree and coming to a specific solution. But sahi tuseme kwamba katika sisi wote tukipeleka memorandum katika county secretary, hii county imebeba around 1 million people. If 1 million people memorandum will be forwarded to the county secretary, that is a bulk of document. And I don't think that sidhani kama county government iko na capacity ya kuhandle such a kind of memorandum. That thing will be rendered useless. It's impractical. Ile kitu we are trying to, we gave out our suggestion katika nini yetu, and which we don't know what happened, but we believe ya kwamba everything should be done katika ward level.
and that is what our suggestion was katika nini yetu. Asante. Okay, asante. Mwiroreri wa Kameme Tv na mundu gwitwo Njogu wa Njoroge ni riboti tuko tukithi na mbere na kurumanira na kuona ni cira wandikithio na cira wakorwo kihutia uthii wa na mbere kana maundu megamaine na uhariria wa kigina na kigina giko gikigayo maturaini hari gutigira ati tabarira cia uthii wa na mbere ni cia kurigithi na mbere thiini wa kaunti na Naikuru ni cira ndago tuko tukirumania na gukiumaine giukite niguo kumenya hihi igoti riko rikuheana mwerekero riku na kanona hihi cira ni gukorwo githikirio na kana kuhariria kwa budget ira ni gukorwo gukirugamio na ndeto no ngima tuko tukoreherwo ha thiini wa Kameme Tv no hindini rä tikä gongi gå cokia mwena wa studio kå må ndå gwä two Njogu wa Njoroge handå-inä ha må hå ri wa kwambisha må ndå gwä two kä gotho wa Mwangi rä twa rä akwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina kå rä we Njogu nä ngatho må no wa Ng'ombe wa Maina nä twamå kä ra riboti ä yo ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kaunti ya Naikuru na rĩu ndĩrarũga nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa ndĩracemania na Ndegwa wa Gathũngũ Mheshimiwa Mũtaikago ira ararĩ mũciĩ wa gĩcũa-inĩ kana Mombatha rĩu arathiĩ kũrĩa mwena wa Kilifi mũndũ gwĩtwo Ndegwa wa Gathũngũ wĩ mwega rũcinĩ tũtarĩria maũndũ maya makĩria. Thank you muno Njogu wa Njoroge wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria ni thiini wa county ya Mombatha na maundu meri matatu maria tuko tukirumanirira namo muthenya wa umuthi ni ati Kenya COVID-19 Fund thiini wa unyitaniri na Equity Foundation megukorwo makinyitanira thiini wa uheani wa indo cia wigitio thibitari-ini nene ya gĩcũa-inĩ ni tukuririkana ati arigitanio hamwe na madagitari guku bururi-ini makoretwo magitia indo ici cia wigitio muno makiria aria marakorwo magithaitira aria mari na murimu uyu wa COVID-19 koguo ucio ni undu umwe tugukorwo tukirumanirira naguo niguo tuigue uria arigitani megukorwo makiuga ni moritu mariku makoretwo na mukahinda-ini gaka kuri na murimu uyu wa COVID-19 ni ukuririkana ati andu no mathiete na mbere na gucerera thibitari citu makiria thibitari cia muingi na riria andu marakuruhana kuu thiini ni kukoretwo na hakuona ati mundu ndarakurikana ni uriku uri na murimu uyu koguo ni tugukorwo tukithikiriria arigitani o hamwe nacio mathiete na mbere na kwirutira gutigirira ati arigitani aitu ni mathaitirwo na njira iria igwete. Undu wa keri tugukorwo tukirumanirira naguo kuma mwena wa gĩcũa-inĩ ni ati minister wa ugima wa mwiri Mutahikagwe muthenya wa ira arari guku kaunti-ini ya Mombatha no umuthi ekurekereria ndumiriri yake ari mwena uria wa kaunti ya Kilifi na ni atanyitwo gucerera thibitari ya Kilifi County hihi niguo akorwo agithurima maundu matiganite akorwo agithikiriria utongoria wa kaunti iyo uria uthiete na mbere na kwibanga hari gutigirira ati murimo kimiri wa COVID-19 wahurana naguo yukuririkana kaunti ya Kilifi ni ari na namba ya andu aria makoretwo mekiritwo mukonde mithenya iria ana haria kabere no gukinyaniria riu ni tuonete namba ya kaunti ya Kilifi ya andu aria mekiritwo mukonde guthie thi koguo ni kaundu ga kwirahira kana gugathiriria na hihi ni tugukorwo tugithikiriria niki giacungiriirie namba ino guthie thi mwena ucio wa kaunti ya Kilifi yukuririkana kaunti ya Kilifi ni imwe ya kaunti iria ciekiritwo muhingo rita ria mbere guku bururi-ini irumirirwo ni kaunti ya Mombatha. Kaundu kangi ngwenda tukorwo tukihutia ni ati hari na mwanake umwe wi haha nake akoretwo akihunjia thayo o hamwe na kuruta ndumiriri kuri muingi kumenya ati muingi no akinyirwo ni uria wagirirwo ni kwigitia homa ino ya COVID-19 na akindariria hau kabere ni ati aumite tauni ya Nairobi agoka na gaikia kana maithikiri kuma kaunti ya Nairobi nginyagia kaunti ino ya Mombatha kuririkana ati akiuma kaunti ya Nairobi agereire kaunti itiganite kuria akoretwo akira andu mathie na mbere na kwigitira o hamwe na kurumirira mawatho ma thirikari ma kuhurana na murimu uyu wa COVID-19 na ningeomba uanze na majina na utuelezee hiyo hatua yako ya kufanya kwamba unahimiza wananchi na pia safari yako kutoka Nairobi. Kwa majina naitwa Salim Nasir, ni mkazi wa Mombasa lakini nimezaliwa Takaungu, kijijini Takaungu. Nami tumeanza safari yetu kutoka Nairobi, ilikuwa siku ya Jumamosi maeneo ya saa 11 wakati wa kafi tulipomalizika. Tuling'oa nanga pamoja na wenzangu 4 kuelekea Mombasa. Safari yetu ilichukua hatua ya siku 2 kutoka Nairobi. Siku ya kwanza tulitoka Nairobi
tukalalia maeneo mbele ya Voi, maeneo ya Maungu. Siku ya pili tuliamkia mapema saa 11 kumalizia hatua yetu ya mwisho kuelekea Mombasa. Tukafika Mariakani, tukatumia njia ya hii barabara mpya ya Mavueni kufikia Mombasa, ambao safari yote ilikuwa umbali wa kilomita 565, na tukiwa riders waendeshaji wa baiskeli wawili, mmoja kutoka Mombasa, mwingine mwenzangu kutoka Nairobi. Na pengine katika hiyo safari yote mmehimiza wananchi dhidi ya COVID-19? Tumehimiza sana wananchi ambao tulimeshana nao baadhi ya sehemu. Wengine walikuwa labda mtu anakuwa anapata kueleza kuhusu kwamba corona iko, nikamwambia hakuna. Mambo ya corona ni kitu ambao iko, na sote kama wananchi wa Kenya tuhimizane kuvaa barakoa na sana sana pia kufanya mazoezi. Maana kufanya mazoezi tunaambiwa katika ni mojawapo ya njia kubwa sana ya kuepukana na hiyo, kwamba unakuwa na wewe mwenyewe unakuwa katika uwezo mzuri wa kiafya, ambao ni jambo zuri kwa wananchi. Naam, asante sana kwa kazi nzuri na pia kuongea na vijana katika mitaa tofauti, town tofauti na county tofauti katika safari yenu. Naam, Njogu wa Njoroge ni waigwa ucio ni umwe wa mbeu njithi aria maiyukitie kanya ga gutigirira ati anake agikana mbeu aitu thiine wa ituri itiganite makiria icagi-ini ni mathie na mbere na kurumirira mawatho na mitaratara iria igitwo ni thirikari ya kuhurana na COVID-19. Na niwaigwa ti thabari ya thiku imwe kuma county ya Nairobi guka county ino ya Mombasa, ni thabari ndaya kuona ati marahuthira maithikiri kana gaikia niguo hihi makoro makihunjia ndumiriri iyo ya kuhurana na king'uki gya kuhurana na COVID-19. Na nitukuririkana ati muthenya wa ira Minister Kagwe akiaria ni araugire ati andu aria maikaraga thiini wa guku tuciitaga baraza, maikaraga hamwe makiaria, makoretwo makiria mira mateguthingata mawatho magukuhuaniriria mundu na uria ungi. Koguo muthenya wa ira ni arahinyiriirie andu mathie na mbere na kuthingatithia mawatho na mitaratara iria igathikitwo ni thirikari, onakorwo mundu ari kwao mucii, onakorwo mundu ari gwake mucii, onakorwo mundu ari mtaini uria oi wega muno ni athie na mbere na guthingata mawatho maya. Koguo maya no mamwe ma maundu maria turathie na mbere na kurumanirira na mokuma mwene wa gicua-ini. Kungiumira kaundu kangi Njogu wa Njoroge tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu maregariura kuma mwene wa gicua-ini, na riria Minister Mutahi Kagwe egukorwo akiruta ndumiriri yake tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV uria maundu mahana kana uria maikaire. Kuma kaunti ya Mombasa, kaunti 001, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Utangikorwo na kiuria Njogu wa Njoroge njokie mwaro kuri we wiko studio. Thengio muno Ndegwa wa Gathungu na riboti iyo waturehera ya kumba kuria mwena wa gicua-ini. Thank you very very much. Ndureke njoke kuri Wambui Mwangi wa Wokabi kuria mwena wa Murang'a nigetha turore kana mitambo ri ino ithondeketwo na moko ma andu ri kana ni yagirire. Wambui, Wambui agigua mwaro ni waku riu. Aya, nonekana tutiraiguana na Wambui Mwangi wa Wokabi ari kuria mwena wa Murang'a County. Leo ure DJ Njogu, nasikia kelele zenu hata sisi tumesikia ukiongea, lakini tuguthondekera wega Wambui, ni tugucoka kuri we thutha kainda gatare araiu, lakini DJ aturingithirie rwimbo rwega tutigirire mibango ni yagira.